thirikari ya Kenya Kwanza irikitie mwaka umwe wabici-ini itiganite na iria citari cia thirikari ni citafanitio thuthuria na kuungania mawoni ma muingi muria maminista a thirikari ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto makoretwo makiruta wira mawoni maria monganitio kuma kuri Kenya makiria ma 30 kuma kaunti-ini ciothe 47 iri maminista othe 21 magithurimo kuhuthira ithimi ta wiigiririki wao wira-ini kwirutira hari uruti wa wira kumenya wira wao na kinyi hamwe na gutabania mogaruruku sekta-ini ciao. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa Tifa, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki nĩwe ũtongoretie harĩ ũruti mwega wa wĩra harĩ aminista othe agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 60% arũmĩrĩirwo nĩ mũruna wake minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu. Gũtarĩ na ũndũ ta nganja, Kindiki nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtwarithia bũrũri na mbere, kuona mwaka-inĩ wake wa mbere nĩakoretwo agĩtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria kũhũrana na ũici wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri hamwe na gutuma mbirarũ na maabitha a borithi icigo-inĩ icio gutigirira ugitiri ni mugacirithie. Na mimi hii story ya wizi wa ng'ombe wa kila siku na wakati wizi unatekelezwa hao ng'ombe hawarudi, mimi sitaki kusikia hiyo story hapa tena. So Mukora, usikubali apite na wewe, kwa sababu katika hii vita ni yule atapata mwingine mapema, si ni kweli? Si ni yule atapata mwingine mapema? So wewe usikubali akupate kabla hujafanya jambo. Undu wa kugegania ni ati thengia wa gukorwo ni warutite wira uria mwega makiria mwena-ini wa mahuthiro ma mbeca. Kindiki ni umwe wa aria honge ciao cikoretwo na mahuthiro maria manini makiria, kuona we ndakoretwo agicera mabũrũri-inĩ ma nja mwaka-inĩ muhituku ukiringithanio na aruna ake aria mahuthirite mamirioni ma mbeca magicera nja ritwa-ini ria guthie gwetha ũgĩ rwa uria mabũrũri mangĩ marutaga mawira mao. Riu umwe wa maundu manene maria ahingitie ni kugacirithia ugitiri makiria guothe bũrũri-inĩ wa gĩcunjĩ kia iguuru makiria kia 70 harĩ 100. Mambo ni mangapi? Aidha wakome wizi wa ng'ombe. Kama wataki kukoma wizi wa ng'ombe, wahame Kenya watafute nchi nyingine. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, hawataki kuhama Kenya, tutawasafirisha one way. Ndiposa ng'ombe ikienda tunafuata nini? Na jeshi. Na tunajua ni mambo anashirikiana. Minista uria ucokete Kindiki ari wa kere hari uruti mwega wa wira ni minista wa githomo Ezekiel Machogu uria ukoretwo muhari-ini wa mbere gutigirira mutaratara mweru wa githomo wa CBC ni urakinyanira, na hindi ino Machogu akoretwo wabici-ini ni akoretwo akihurana na uici wa igeranio muno kigeranio-ini kia muico kia mutaratara wa 844. The first cohort of the CBC runners will transition to grade 8 in January 2024. 0.5%. The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates, which formed 0.15%. The number, therefore, total number that sat the examination was 1,406,557, translating into 99.34%. Thengia wa kigerio kia mwaka uyu gukorwo na nganja nene thutha wa mitambo iria yahuthirirwo kurekereria mumirira gukorwo na thina. Kigeranio kia mwaka uyu ni giatabanirio guothe bũrũri-inĩ thengia wa mbura nene gukorwo ikiura kahinda-inĩ kau. Arutwo aria cukuru ciao ciahingĩrĩirio ni maĩ, igeranio ciao cigĩtwarwo na ndege. Oho ugitĩri ni wagacĩrithĩtio makĩria hĩndĩ ĩno ya igeranio. Examination, and we have given them the opportunity to come and do the exam. The highest score this year was 428 marks. Today, the young people are struggling with the value of Mr. Ezekiel Machogu's grades. In view of the fact in our possession, we have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend the integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it. Machogu ari wabici-ini
arimu makiria ma 20,000 ni mandikithitio wira ni thirikari na kandarathi hamwe na namba ya migomo ya arimu kunyiha makiria thutha wa sekta ya githomo kwamukira kigina kiria kinene makiria bajeti-ini ya mwaka uyu kiria kiari makiria ma muigana wa bilioni 60. Kanipatia shujaa anaitwa Ezekiel Machogu huyu. Nimefanya kazi na yeye. Leo mambo ya CBC tumeitatua kikamilifu. Leo Kenya tumeajiri walimu 56,000 wapya in the last 1 year. Hari maminista aria makoretwo na maumirira moru makiria, minista wa mahinya guku bururi-ini Davis Chirchir niwe origitie akiandikithia gicunji gia thi makiria kia 40% ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwake gũkorwo rũremetwo gũikũrũkia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wa gũkorwo magwĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, mũno makĩria kuona mabũrũri-inĩ marĩa tũriganĩtie ta Uganda na Tanzania maguta me thĩ, Akenya rĩu magĩtigwo na ciũria citarĩ macokio kuona gũkũ mũciĩ biashara cia ngari cia ũkui nĩ kũhuka cirahuka nĩ kũhinyiririka. Rĩrĩ minista wa mahinya Davis Chirchir akoretwo akiuga mbara cia Hamas nĩcio cicũngĩrĩirie bei ĩyo gũkorwo igũrũ. As I said, we know where the problem is and we are addressing those challenges. It's bound to happen again, but we will look at serious maintenance, but the gist of it is lack of investment in the network for a long time. And when I go through my statement, you'll appreciate that. Rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere kũritũhĩra mũkenya wa kawaida. Maya nĩmo mamwe ma mawoni ma Wanjiku. Tumefika 145, 160 iko sawa. Lakini hata mafuta ndio kila kitu. Kama mafuta iko juu, hakuna kitu tunaweza kwa hii nchi. Tukua ushukani kutoka kwa President Uhuru, uchumi ilikuwa bado ilikuwa mbaya. Hata sasa amengangana. Amefikisha naona tukielekea pazuri. Hatuko bado tunaenda kubaya hapana. Sababu uchumi bado ilikuwa juu. Ndio anaendelea kutuja economy. Mjua kama msaada kutoka nje msaada hakuna, tupate kuingia Kenya, bado tuko kazi ngumu. Tunang'ang'ana sisi wenyewe kwa wenyewe ndio bado tunaendelea kazi. Kwa utendakazi wa Rais William Ruto kwa asilimia kwa performance ya 10/10 naompa 1%. Yaani sijawahi ona rais ambaye anaambia Mkenya nikiwekelea Biblia chini maisha itakuwa sawa, kumbe alikuwa anamaanisha bottom up, ilikuwa kutupandishia maisha sisi raia. Na aliambia mwana bodaboda ataanza na yeye, kumbe alikuwa anaanza na sisi kutupandishia bei ya bidhaa sote. Hii mbona imeenda hivi ikageuka mpaka ID sasa imefika ni kitu 1,000. Tumerudi kupewa 1,000 ati unachukua ID. Naona sasa hiyo kwa mwananchi kaa sisi yenyewe tunashindwa ni kaa biashara inafanywa ama atuelewe ni nini. Hapo tunaweza taka mheshimiwa rais aweze kututengenezea vitu kama hizo. Ngirifuatira Muthingi TV njitagwo Mbacia wa Wanjere.